Gĩtĩo kĩa mĩaka 50 kuma kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Donholm Makandara na kĩa ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkĩo gĩacokire kũguna bũrũri na wathani wĩkũranĩire wa President Mwai Kibaki. Riũa rĩa wĩyathi rĩkĩratha Kenya mwaka-inĩ wa 1963, mũthomi wa maũndũ ma wonjoria Mwai Kibaki akoretwo ahũndũka bũrũri-inĩ na arĩ kĩama-inĩ gĩa KANU agĩteithĩrĩria gũthondeka gatiba ĩrĩa yacokire gwatha Kenya nginyagia mwaka-inĩ wa 2010. Bũrũri wagĩa wĩyathi, Kibaki agĩthurwo gũtuĩka mũmbunge wa gĩcigo kĩa Donholm Nairobi, na thutha wa gũtindĩkana na Jael Bogo gĩturwa-inĩ kĩu agĩthamĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa ũthaya kaunti-inĩ ya Nyeri kuma mwaka-inĩ wa 1974 na akoretwo agĩthurwo arĩ mũmbunge o hĩndĩ ya gĩthurano nginyagia akĩhurũka wĩra mwaka-inĩ wa 2013. Ĩno yothe ĩrĩ mĩaka 50 ya Mwai Kibaki mũmbunge. Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa ihinda rĩa mĩaka 122, Kibaki nĩ wa gatatũ thĩinĩ wa thĩ harĩ andũ arĩa manatungata ihinda iraya marĩ ambunge. Mũmbunge Mheshimiwa Mwai Kibaki arĩ mũruti wĩra na wathiĩ ũthaya thaa ici na wakora maendeleo marĩa me ũthaya nĩ tondũ Mheshimiwa wa Kibaki ndarĩ wa kwaria mũno atĩ ndeto nyingĩ cia hau na hau na hau. Ari muruti wira wenda ti mundu wa kuheana mbeca ati andu mareraini andu mathima muone niguo mahe mbeca ati makamwikire campaign wenda ari uguo we ni kuonia andu ati mwathura ni ngumwikira ona. Atongoria makiuga ati uhoti wa Kibaki wa gucirira ndereti itiganite bunge-ini nduri na wa kuringithanio naguo. If there was ever a politician that loved parliament, it was Mwai Kibaki. Mwai Kibaki enjoyed this institution. And you needed to be in the house when President Kibaki was addressing parliament. Ikinya rĩa aikari a Donholm na ũthaya gũthukĩra Kibaki mweke ũcio rĩkĩguna bũrũri kuona athurwo o ũguo Donholm. President Mzee Jomo Kenyatta amuthukĩire gĩturwa kĩa minista wa iganda thirikari-inĩ yake mĩaka mĩnini thutha ũcio akĩmũtua minista wa kĩgĩna, na mabuku ma kĩririkano maugaga hĩndĩ ĩno Kibaki minista wa kĩgĩna nĩguo iganda ciakũrire na ihenya mũno Kenya, nĩguo arĩmi a macani na kahũa marĩhirwo mbeca iria nyingĩ na makĩrĩma kahũa na macani na njĩra nene, na wonjoria wa bũrũri ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 7%, na hĩndĩ ĩno yothe arĩ o mũmbunge. Kibaki arĩ o mũmbunge, President Daniel Moi oya wathani akĩmũtua mũnini wa president ithenya rĩrĩa arũgamĩrĩire kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Oho arĩ minista wa njera, na haha nĩho Kibaki arĩ mũtongoria wa mĩhang'o ya thirikari bunge-inĩ atemanirie mendekithia bunge-inĩ handũ-inĩ ha thirikari ya Moi, mendekithia ma gũcenjia Kenya na kũũtua bũrũri wa kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti, kĩama gĩa KANU. Mwaka-inĩ wa 1988 agĩtunyũkithio wĩra wa mũnini wa president na agĩtuo minista wa ũgima wa mwĩrĩ, na hĩndĩ ya kũhũranĩra gũcokio gwa ciama nyingĩ cia ũteti Kibaki agĩtiga wĩra na kũingĩra kambĩini-inĩ icio na kũhũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka-inĩ wa 1992 kũrĩa arĩkirie arĩ wa gatatũ thutha wa Moi na Kenneth Matiba. Rungu rwa gatiba ya hĩndĩ ĩyo, ahũranĩri a gĩturwa gĩa president nĩ metĩkĩrĩtio kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge, na ona agwa kĩa president agĩtigwo arĩ o mũmbunge wa ũthaya, na gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 1997 Kibaki akĩrĩkia arĩ wa kerĩ na kũhotwo nĩ Moi, no akĩwahotana ta mũmbunge wa ũthaya na gũtuĩka mũtongoria wa mũng'ethanĩro bunge-inĩ. Na hapa kwamba mwaka-inĩ wa 2002
Kibaki akĩhũranĩra president na rita rĩrĩ akĩhotana, na ũrĩngĩ akĩwahotana gũtuĩka mũmbunge wa ũthaya, na akĩwahotana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2007 ta president na ta mũmbunge wa ũthaya, na gũteithĩrĩria bũrũri kũgĩa na gatiba ĩngĩ, gatiba ya kerĩ, mĩaka 47 thutha wake gũteithĩrĩria bũrũri kũgĩa na gatiba ya mbere ya wĩyathi, na atigire gũtuĩka mũmbunge akĩhurũka wĩra wa president mwaka-inĩ wa 2013. Aragia ukona kindu kiria kironeka gĩkĩritũ agagĩtua kĩũndũ kĩhũthũ mũno. Nĩndirarikana mũno model ĩrĩa twatũmagĩra Kajiado North nĩ model ya basarĩ ya ũthaya, tondũ nĩmekaga wĩra wega mũno, makaruta andũ o kila kijiji, andũ ta 10 makamenyania nĩ ciana irĩkũ mena bata wa kũheo basarĩ. Na njĩra ya gũkorwo arĩ mũmbunge na president, Kibaki agĩteithĩrĩria gũkũria wonjoria wa bũrũri, kũrehe gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi na kũnina wathani wa gĩthũri bũrũri-inĩ. Hakuna haja ya kuzungumza ati ukaseme mimi nakupenda sana Mwai Kibaki, nataka ukae pale milele. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.